Nini. Mũnini. Kĩrĩa ekire nake rĩ, ndateng'ereire kĩhiko. No angĩkorwo nĩ arahotana nakĩo rĩ, Nĩguo. well and good. Yes. Magĩkoretwo mena mũtumia wake na kũragĩa ibata rĩa gũthiĩra o mũrata wao mena funeral. Yes. Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, na mwaci nowe ũkũrehe proposal ĩyo. Arauga tondũ mũtumia wake rĩ, inya Sara rĩ, mena mũcemanio wa gĩkundi rĩ, magayane, we athiĩ arũgamĩrĩre kũrĩa mathiko-inĩ, wa Sara ahote gũthiĩ duty ciake ciake cia gĩkundi, tondũ gĩkundi nakĩo nĩ kĩrĩ baĩni. Arĩa moĩ ũhoro wa ikundi, especially cia rũgongo rĩ, Na nĩ irĩ mawatho mawatho very strict, very strict, nginya gũcererwo gĩkundi-inĩ nĩ ndagĩka. Yes. Cia lady rĩ, ndendaga mceso. Hao ikija ni kasi ya wasesi na nini na kasi. Ona nĩ wonaga mũtumia nĩ agĩa ageni, akamera mamuohore ndagĩka nyinyi athiĩ kĩ. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria o ndagĩka nini thi gĩkundi, ndaribota rĩ. Ndaribota ndahenia gĩtĩ rĩ, nĩngwĩka atĩa? Nĩ ngũcoka. Nĩngũcoka. Rĩu marakĩrĩkanĩra ũguo na mũthenya ũragĩka atĩa? Ũrakinya. Ũrakinya. Zaĩ ĩno ĩgwĩtwo mwasi rĩ, gĩtia gĩthiĩ rĩu na mbogi yake nginya o kũrĩa mathiko-inĩ. Yes. Na marathi maraingia na mara igongona rĩragĩka atĩa? Rĩrambĩrĩria. Wa Sara mũtumia nake rĩ, gwakinya ũhoro wa gĩkundi rĩ, kũratuĩka nĩ ũndũ wa itũmi itigaine rĩ, mũcemanio wa gĩkundi nĩ watĩrĩ. Nĩ watĩra. Nĩ watĩra. Marakĩrana atĩrĩrĩ, atumia mararĩ hau, tondũ he ũmwe wa gĩkundi, na nĩwe ũkoragwo ũkuĩte kĩoneki gĩa gĩkundi, tondũ nake nĩwe mũtumia ũrĩa wĩ kĩondo. He is a vision carrier. Yes. Arakĩmwĩra tondũ ndĩna ngari rĩ, tũngĩcagũra igana ũna rĩ, no tũthi kũrĩa gũgũthiagwo mathiko ĩ, handũ ha tũgĩtĩre na gũtirĩ ũndũ tũre. Gũtirĩ ũndũ tũreka. Na mũthenya ũyũ tũkũbangĩire kĩ? Gĩkundi. Wa Sara arehangĩra gĩtĩ gĩa thutha. Gwatuĩka nĩ gũthio. Auga mũtingĩndiga. Andũ acio nĩ mangonie mũno kũndũ kũu rĩ, nĩ megũkena meka atĩa? Matuonete tũrĩ ithuerĩ rĩ, ngoro ciao nĩ igũkena. Marakĩingĩra hau na etawa atĩa? What do you call the wakini of a lady? Mũrikawe ũrĩa mahotanaga biũ. Mũtumia mũratawe. Yes. No, there is always two ladies makoragwo me ũũ mũno. Ona nĩ matiganagĩra ciana ona thikũ cigana ũna. Na kaingĩ ndũmagaga hamwe. Especially gũgũkinya nĩ handũ haraumagarwo. Ona ũmwe no atĩre tondũ ũyũ ũngĩ ndarathi. Acio nĩ wonaga oka ona ndatinda agĩeterera ũcio umĩre mũgũnda. Atigaga kana akiuga akamwĩra wa Samueli ĩ ũcio mũrũguo nĩ agĩũke. Agaikũrũ. Aikũrũ gagĩkurumanaga wakinya kũ cũi nĩ ndĩroka. Those kind of friends maragĩkinya kũu mathiko-inĩ aya mũthuri wa Sara ĩ aiya kamũgũkaga ĩ nĩ gĩkundi gĩtĩrire ĩ twakiuga tondũ tũtigũbangĩte ũndũ ũngĩ rĩ. Tũgĩũke na gũkũ. Tũke kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Oh, yes. Mathiko marathiĩ na mbere ũrĩa kawaida magĩthiaga na mbere, kũraigĩrĩrwo mahũa, kũragĩtuĩka na mũtikambe gũthiĩ kũndũ gũkũ nĩ kũharĩrĩirio kĩndũ, mũtigatige irio cia mũciĩ ũrĩkũ. Mũciĩ na raini nĩ igĩrĩ. Raini nĩ igĩrĩ, he andũ anja. Arũme tũgũthiĩ no ĩ mwena wa itherero. Yes, na ciana nacio igũthiĩ thutha wa harĩa hakaema, na twĩtĩkĩre please ageni arĩa marĩ a kũraihu mambe maihũrĩrwo. Rakĩrĩka rĩu drama na pandemonium na catastrophe rĩ, ĩranjĩirie haha. Rĩu andũ mathiaga harĩa mbica-inĩ iria cia papara. Cia paparazzi. Ndĩ paparazzi nĩ ũndũ andũ arĩa matoĩ rĩ, nĩ andũ meho mokaga makahũra mbica randomly. Random photos. Yes. Mũno mũno mathiko-inĩ, magacoka mũkiuma harĩa riumĩrĩro rĩ, magacuria hau na sellotape. And they are very timely. Very timely. Gũtirĩ paparazzi ũgacererwo gũprint. Hapana. Matwaranaga na ina mũbĩ o kana mũtungati. Nĩ moĩ harĩa manjagia gũcicurĩria. Yes. Rĩu magĩthiĩ kũrora mbica hau wa Sara rĩ, na mũratawe ũyũ rĩ, ona mũratawe nĩwe ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, wa Sara, Yo. Atĩrĩrĩ, mbica ĩrĩa ya kana rwere ruo motho rĩ, ta cururia tondũ niĩ ndinakua mawani. Ehe. Araciurũria ndũĩ ũgucagia ũguo. Ĩĩ. Acerotepu-inĩ. Ĩĩ. Ũkamĩnyita. Kinya nĩkĩo nderagwo ndĩre. Paparazzi rĩ, Ĩĩ. very randomly, Ehe. marahũrĩte mwas, Ehe. makĩingĩra na mbĩmbĩ ho, Ehe. mbica Ĩĩ. ĩhana biũ ta andũ me in an animate conversation. Nũ ũrĩa mũgĩkorwo mũtwarĩte na mũndũ mũũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũkũ nĩ tũkuona ha gũikara kweri. Eh, Ĩrona ta kũihũrĩte. Rĩu mbica ĩrahũrwo pa. Ama kũrĩa thutha ndĩrona ta ĩna itĩ ndigaru. Yes. Ĩĩ. Mũpaparazzi arakĩũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. aya nĩo ũhũrire mbica. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ mzaĩ ũyũ na mũtumia wake manjĩire ndĩ maũ Ndĩmahũre. twenderie. Ĩĩ. Ũramĩendia atĩa? Ah, tigoro mbica no ĩtano. Tũgũkũhe igana ke no tige mũcene. Wasara Ĩĩ. kũndũ gũkũ ti kume Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ umĩte. Ĩĩ. Kau tũrakohia haha. Karĩ o mathiko-inĩ marĩkũ? Maya. Gĩo tirĩa njia riumĩrĩro. Ĩĩ. Haha tũtirehera. Ona kamĩtĩ ya gũkũ nĩ ĩrwo ndĩgabunjwo. Kwĩ mangĩ. Nĩ kuoerera wĩra ũngĩ. Mũbĩa nĩ athire. Eh, Mũbĩa athire tene. Rũciũ rĩ, Ĩĩ. Gatonye wa Mbũgua magathĩti akanjia na citũ. Haha tũtirehera. Rakĩrĩkana kau na kũmũcũni harĩa gĩti-inĩ. Ĩĩ. Rĩu ithe ti ithe wa Sara rĩu mwacu mwenyewe agĩũke na mawaki nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ mũrute ai kũrĩa mũmũhithĩte. Ũ. Mbũro ndakwĩrire nĩwe ũthũkagia mũthuri ũyũ wakwa. Ngakũgĩire kĩgũkũ. Warutia aiki gĩtengera-rĩ, ũmuoire nginya mũhiki gũkũ. Ĩĩ mũcera na mũkũndũ. Ndakiuga atĩrĩrĩ, ũcio no agerire ya mũgũnda na kwĩ rũĩ. Nderinga. Ĩĩ. Mũitheio na kiugũ. Ĩĩ. No twamũgĩa maya. Nĩ egũtũkũrana. Koceti egũtiga gũkũ. Tondũ warora mbica ĩno nĩ aroneka nĩ mũirĩtu wa kuoha nda. Gũtirĩ ũndũ wahana ũyũ. Tũramũgĩa maya tũmũtanuke. Nĩ akũmenya. Na mbica menayo. Ĩ ũyũ. Ĩĩ. Ĩno akĩrĩ mbica ahũrĩtwo oro ũguo nĩ mapaparazzi maya agũrũki. Aca. Mbica tondũ andũ nĩ mahũrĩtwo nyingĩ nĩ ĩrĩkũ ĩhana ĩno. Ĩĩ. Mũrahehanĩra andũ. Na ũhoro ũcio ndũrĩte njĩrĩtwo ngakana. Mbica ĩno. Na nĩguo ũreyugithagia wa niĩ thiĩ gĩkundi nĩ gĩa bata. Nĩkĩo gĩatũgũrĩire ng'ombe. Niĩ ndigwo na ng'ombe we ũke gũkũ gũcera na hiki. Ona arataguo ũrĩa mekirithĩtie gũkũ ndũngĩtuĩra nĩ moĩ. Mũrakĩmũcomora inyuothe gũkũ. Kwa mwasi nĩ kwanyitana. Twauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Twauga atĩrĩrĩ na mwenda nyanĩrĩre nĩ ngwanĩrĩra. Nyaka ng'eo ndĩrakĩra haha. Rĩu nĩkĩ mũrauga inyuĩ? Mũirĩtu ũrĩkũ? Ĩ ũyũ. Nĩ wona ũretua nginya ndũĩ. Pictures don't lie. Pictures don't lie, Mwangi. Ĩ nĩkĩ? Na mũgakombora ngari. Na ndĩrarigwo mũrakombora ngari mũrĩ anene nĩkĩ? Koguo nĩ kila mtu na wake. Igũrũ nĩ rĩa kwanĩka. Tworia mũndũ ũcio wa mbica akiuma na nduthi atwĩra nĩwe ugire mbica ĩno ĩhũrwo yaku na mũkaguo. Mũiru ũcio wa niĩ rĩ, mwĩre ndĩmuohetie haha ta mbathi. Oke tũmenyane. Twĩna waema haha. Nĩũĩ tũtirengaga mwaki ithuĩ. Tũgũcokera kĩũndũ kĩrĩa twekĩte na rumoro. Tũĩ kũgĩra kuo regeire kuo. Wanagĩra mũthuri. Ĩĩ, aregeire na rumoro. Ĩĩ. Ũrĩa twekire na rumoro rĩ, Ĩĩ. ngwĩciria memory yaku ĩrĩ o sawa. Ĩkĩ ũtangĩconoka ũrĩ ũmbanaga nginya mathiko-inĩ Mwangi. Ũrehe mĩago kĩeha-inĩ. Hĩĩ tiaraga. Ũcio twakiuga ũũ. Ĩĩ. Njuĩrĩ tũramba tũmũmunye yothe na tũmwenje, tondũ nĩ tayo yarĩ kũgucĩrĩirie. Ndeo ohete tũmĩohoranie yarahe nĩ ni ndera we. Rĩu Mwacinginya nĩ arigirwo kũrathiĩ atĩa. Mwacinginya nĩ ehereire rĩu scene of crime. Eherere gĩconoko na atũma atumia senior magirie kĩ. Magirie marĩrie mũka. Tondũ atumia a senior hatia yao mororagia matakauga atĩrĩrĩ, mũthuri okorwo ndũrendarie na akaikagio mũhuko. Ũrutae mũhuko ta njũgũ. Ũngĩmũikia mũhuko rĩ, ĩ kana ũkĩmũkũre maitho mũkĩraire icanjama mathiko-inĩ karĩ inyuĩ a mũico kũhika. Wakire andũ rĩu atumia a senior mahorerio horo ũragĩtuĩka rĩu rĩ, kĩingĩrei ngari. Ndikũingĩra ngari icio nĩ ndingũtungata metha-inĩ cia ngoma oguo tũkire. Tũgũthiĩ na cia bara. Tondũ ũrĩa tũreire nĩ athire na ndĩrakuona okorwo nĩ bara ĩyo. Ũcio mũirĩtu ingĩmuona handũ ngũcukĩra hau ndĩmũtukanie na tĩri. Riboti ĩgũkinyĩre. Rĩu ũyũ rĩ, wa Sara rĩ na wa Emma rĩ, athuri ao erĩ nĩ arata. Rĩu they have common challenges. Mũtuonaga twĩ ciana mũno, ona nĩ bahati mwakorwo mweheria ya mbũrũ ũyũ, tondũ nĩ njũĩ nake mbica yake na wake yuma hau. Mwasi nĩ arakenire rũkũngũ. Mwasi na mbũrũ mathiaga magakora paparazzi makamwĩra, wewe, wewe wewe, geria ũhũre mbica haha we ayo. Ah, nĩ thaa 8:50.